Obithaa aya ana makinyĩtio mbere ya mũcirithania Manuela Kinyanjui wa igoti rĩa Kiambu, borithi makĩenda kũheo thikũ cia kũrĩkia ũthuthuria nĩguo manyitĩkana na mahĩtia mathitangĩrwo mahĩtia ma kũraga matekwĩrĩgĩrĩra, kuona nĩo magondereire wĩra-inĩ wao wa kũnyabara mwako wa nyũmba ya ngoroba 5 ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgwa itũũra-inĩ rĩa Rwaka Kĩambaa na gũcũngĩrĩra gũkua kwa andũ erĩ arĩa nĩ mũthuri na mũtumia. The respondents be detained at Karori Police Station for 14 days to enable me conclude my investigations. Aya ana megũikara thero ya borithi thikũ 10 ciũkĩte nĩguo borithi marĩkĩrĩrie ũthuthuria, kũrĩa nake mwene nyũmba ĩno Jennifer Wangari Kamau arerĩkana arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru, ũguo ndarĩ arakinyio igoti-inĩ, gũgĩtanywo onake egũturanĩrwo hamwe na aya thitango-inĩ ĩno. This is a matter of great public interest as the lives of the general public are at risk. I note the various stakeholders will be involved in the investigations, and in the interest of justice, I grant the police a period of 10 days to complete investigations and prefer necessary charges. Aya marũgamĩtio mbaũ-inĩ o rĩrĩ nayo kamĩtĩ thuranĩre ya mbunge ya kaunti ya Kiambu ĩgiĩ mĩbango ya ũtwarithia wa na mbere wa matũũra, mĩako na barabara ĩcerete nyũmba-inĩ iria imomokete taũni-inĩ cia Rwaka, Kirigiti na Ruiru, na kwendekithia gavana Kimani wa Matangi kũruta watho wa kũrũgamia mĩako yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩthũrimwo werũ na ĩhĩtũkio rĩngĩ, kuona kũrerĩkana obithaa arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũyũ makoretwo magondereire wĩra-inĩ wao. Na tuonete thĩinĩ wa andũ arĩa amwe marutaga wĩra wa county nĩ makoretwo mate kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Twĩna nyingĩ mũno ciĩkuo na report nĩ njũĩ waziri nĩ agũkorwo agĩtũnengera, na nĩ tũgũkorwo tũkĩthiĩ onacio kũ visit nginya to make sure nyamũ iria citarĩ, nyũmba iria citarĩ citakĩtwo wega ciothe tũ make sure nĩ ciakwo ũrĩa ciagĩrĩire, na iria ciraneed kũmomorwo ciothe cimomorwo. Oho makĩendekithia rĩrĩa gavana egũkorwo agĩthura kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩramataga kũnyabara na kũhĩtũkia mĩako kaunti-inĩ ĩno, ĩkuruhania anyiti itemi othe nĩguo magakoragwo makĩmũrĩka maũndũ mothe marĩa magĩrĩire nĩ kũmũrĩkwo, na nĩguo bodi na kamĩtĩ ici itige kũirwo na kũnyararwo nĩ onjoria arĩa monekaga gũkorwo na hinya mũkĩrũku, ũguo magatwarithia mĩako yao na mbere matekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari cia kaunti. Mahinya maya andũ menamo nĩ akũmatinia hĩa, tondũ mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire, na to ũyũ tu, nĩ andũ aingĩ mũno mena mĩtugo ĩno. Ũrathiĩ ũgaka floor 5 na ũhetwo rĩngĩ 2. Tũthiĩ tũthondeke kamĩtĩ ĩno wega na tũnyitane na aya me wabici, tũcoke tuoe gavana tũikare thĩ ũrĩa ũkomete wĩra-inĩ wake, nĩgetha kũgĩe maũndũ ta maya na ikuũ ta ici oerwo ikinya. Arĩa matarahota wĩra meherio, kũrehwo andũ arĩa angĩ mangĩhota wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.